kurihira iyo ni tamu yake ya keri. Tamu ya gatatu ya mwaka uyu ya twana twiri ni ndakurihira. Amabile dakena irathimo ciakwa winacio ngiria ndĩrirĩirie winakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo winacio ciakwa. By the way rĩ gũtarũkĩrwo nĩ nguo tigũtarũkĩrwo nĩ hakiri wa Mũmbi na Kenya kĩrĩ kĩrĩa nĩkĩo kĩigaga thengio na Ngai akũrathime na nĩ ndakena nĩ kuona Mr. Kĩhenjo gũkũ na niĩ thakagĩra atwĩra Kĩmenyi na Jonathan na mũkũmbũ ũrĩa itokete kũrĩa na nĩwamenya rĩu ona nĩwona nĩ nyina na mastoiga macio because of many causes kwaga thoni rĩ kĩndũ kĩega. Wamumbi tũruga masomo kwa wote. Wamumbi masomo kwa wote. Masomo kwa wote nĩkĩo cigũthoma. Wamumbi itũ Ngai akũrathime mwĩna Beti na andũ acio angĩ othe me gũkũ na mũrathimwo inyuothe kinya arutwo aitũ. Reke nyire karĩmbo kamwe tu. Let your living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control. In every situation that has come over my mind, all my tears and sorrows unto you, Amen. Wapi makoka wahu ciana ithomagĩra kũ? Kajore High School Form 2, Kiamafara Form 4, Grade 5, Gado Primary. Kawĩra nyingĩ atĩa wahu? Ona ndanarĩkia? Na ndũnarĩkia. Koguo ũthiĩ ũrĩhe school fees ĩyo. Nĩtwagĩkanĩra? Thiĩ ũikare thĩ wahu. Ũga kairĩtu gaka kuja. Toka Jack. Na mwanake ũgwĩtwo James Mũrĩithi Ndũrũ ũkena haha. Kairĩtu gaka karathomagĩra Kĩrigũ Primary School. Nĩ kahaha karatina. Karetwo Tumutumu Girls. Mũciari wake ona ndimũĩ nĩ kũreherwo ndareherwo. Kairĩtu gaka uniform ĩno gekĩrĩte ya kũingĩra Tumutumu form 1 nĩ kũheo karaheirwo. Kairĩtu gaka nĩ ngwenda gũgathomithia. Nginya karĩkie form 4 tondũ goka kearia. Mamu wao nĩ mũrwaru. Ona ndangĩrahotire gũkagũrĩra uniform tondũ nĩ mũrwaru. Nĩ mũkũhe kairĩtu gaka ndĩgathomithie. Beti kairĩtu gaka nĩ ngwenda ũkagũrĩre uniform ĩngĩ tondũ nĩ kana gaka kairĩtu nĩ gakwenda uniform cigana. Ro wewe Mutumia kairĩtu gaka ũkarore ũkabange tũindo twa kairĩtu ũguo ũkabange. Nako kairĩtu gaka ndĩkarĩhagĩre school fees nginya rĩrĩa gakarĩkia gĩthomo. Na nĩgetha gathomere kũrĩa Tumutumu Girls na gagatuĩka kĩndũ kĩega thĩinĩ wa Mathira. So mimi ni baba yako, utasoma mpaka umalize shule ile, kile kitu yote utasoma. Huyo ndiye mama yako. Ukitaka shopping, huyo ndio mama yako. Ukitaka kununulia kitu unaambia mama yako, anaitwa Betty. Sawa. Asante. Nĩtũthiĩte wega ũkahaha my sister. Come araria Githungu ne kana gaka nĩ agaikĩrĩria ciringi 5,000 seneta witũ mũhũre irũhĩ. Mutumia nĩ mũrata wakwa na nĩ njũĩ ũrĩa atumia twĩkaga, tũkamba tũkagũra gaburana ga kĩnyau kana kaũndũ karĩa kangĩ. Ngwenda niĩ ndĩ ta maitũ wa kaunti wa Murang'a na Mutumia wa Wamumbi ndĩmũhe 3,000 cia shopping. Nayo school fees tũnengere mwarimũ wa thukuru yake ya Kĩamabara. Tũcenjania school fees tũnengere mwarimũ akarĩhe, nawe ici 3,000 ũthiĩ ũgekĩre twana twaku shopping. Nĩtũthiĩte wega? Mwarimũ nĩ Wahuru ana school fees. Oro principal wake Amafara koguo mwaka uyu wedu na Wamumbi ukuriha. We no ndithio kagira.
no ina wabe wenyu furana yake manyau mwanage guthoma fithi yake ni anengerwo mwalimu riu ciana ni ciabo yathoma moro na kuina wahu no bahati nini haya ngai amurathime na mwike wega nindacokia ngatho muno mwathie mugeithia aria mutigire mucii ngai aromuhingurira mirango ya irathimo na amurathimage umuthenya ukai atumia riu mutuhingire na rwimbo nigetha tuthie turikitie atumia awakaridi ukai riu mutuinire nigetha turikie lakini wacha nimalize kidogo hawa watu wa media kuna kitu ningetaka kusema ngoja wakaridi pia mimi niunge hawa watu wengine mkono niseme kwamba we have kwa nimesahau kuguruma kidogo mko sawa niseme naunga wale wengine mkono kusema we have 3 arms of government na hakuna yenye iko juu ya ingine tuko na executive legislature na judiciary judiciary waache kujifanya kama wao ndio wako juu ya kila mtu wewe chief justice ufanye kazi yako na wale jaji ambao tunasikia wanafanya ukora kidogo hapo pia wao tutawapeleka kwa Judicial Service Commission. Kwa hivyo hatutakubali judiciary isimamishe miradi ya serikali. Miradi ya serikali iendelee kwa sababu serikali yetu ndio inafanyia wananchi kazi. Rais wetu William Ruto ambao tunampenda akileta mradi wa health, universal health care, hatutaki kuona judiciary wakisimamisha. Wakileta mradi wa housing, hatutaki kuona judiciary wakisimamisha. Mfanye kazi yenu ya kushughulika na ile makesi iko kotini. Muache kusimamisha miradi ya serikali sababu serikali yetu inafanyia Wakenya kazi. Asante sana. Taongea kwa Kikuyu. Haya shosho. Andũ Mathira mũrĩega nĩ mwaigua ũrĩa mwacirĩ mũrĩ muona ũguo kuma rĩrĩa Mathira yombirwo mũrĩ muona gĩthomo gĩa tũhũ twĩna mũmbunge ũngĩ tiga Wamumbi nĩtingai ũratũiguĩrĩire tha agatũikũrũkĩria mũraika wa kũiguĩra aciaria othe tha rekei tuge Ngai arathime Wamumbi na Mutumia wake agwetwo Peti ade orugera kuzuri wega na cia Wamumbi ciakanetie mwaki na ikombora rũkũngũ kĩgũtagĩtogerero Wamumbi ciakanetie mwaki na ikombora rũkũngũ kĩgũtagĩtogerero agĩthomithia ciana Yageshirera mizi Yagehashana bazare Yenesha Wamumbi shakanetie mwaki na ikombora rũkũngũ kĩgũtagĩtogerero Wamumbi shakanetie mwaki na ikombora rũkũngũ kĩgũtagĩtogerero akehashana bazare Yageshirera mizi Mangesha Wamumbi shakanetie mwaki na ikombora rũkũngũ kĩgũtagĩtogerero Shakanetie mwaki na ikombora rũkũngũ kĩgũtagĩtogerero Gĩthomo nĩ kĩega gĩthomo nĩ kĩega gĩthomo nĩ kĩega gĩthomo nĩ kĩega Henayo mĩhiayo nĩ mĩrũrũmo hena ningĩ matunda makone marũrũ makĩrĩo gĩthomo nĩ kĩega gĩthomo Asante sana Susu. Asante sana. Asante sana. Gogoro Secondary School alafu watufungie. Gogoro Secondary School watufungie. Tumalizie hapo Gogoro.
Chap Gongoro. Gongoro, asante sana. Na hebu ndo watepesha. Wewe watepesha haha ugende cigana. Mada mundu wena mbeca icio rugama haha makuone. Wewe watepesha umwire ni cigana ni ukunengera. Gongoro chap tumalize tufungiwe kwa maombi. Gongoro karibuni sana. Mchungaji ikara kwini ndo amahoya. Gongoro Secondary School watufungie alafu tufunge kwa maombi. Wapi makofi ya Gongoro Secondary School? Akiina. Akiina. Asante sana Gongoro, asante sana. Thank you very much. Tuwapigie makofi. Huo ndio mwisho wa sherehe yetu ya leo. Tuhigirwo na mahoya ni Reverend Kirimire. Reverend Kirimire, karibu.